Thengio mũno studio ũranyamũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Keep Left. Haha nĩ mũhaka-inĩ wa icigo mbunge cia Moro na Kuresoi ya rũgongo, na tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndereti ya kũhagũra mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua, ngakĩenda kwaranĩria na aikari a mwena ũyũ o rĩrĩ ndereti ĩrathiĩ na mbere mbunge-inĩ. Hihi tũkĩanjia nawe, korwo ũgĩkuhĩrĩria, korwo ũgĩtwĩra nĩ ũrona mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka to gũkorwo na waragania, na hihi nĩ ũrona ta DP tegũkorwo akĩinũkio? Ha marĩtwa njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ, mũikari wa Moro, kaunti ya Naikuru. Wa mbere no njuge Deputy President Rigathĩ wa Gachagua ndekũhona, tondũ already ambunge mahetwo mbia makarĩa makahũna. Rĩu no nginya mamũite ũmũthĩ, no nginya ambunge ũrĩa ndaigua makĩaria no nginya maite Rigathĩ, tondũ nĩ mahetwo mbia magatwendia. Ta rĩu nĩ ndaigua makĩaria ũhoro wa public participation, makiuga atĩ gũkũ Moro andũ 700 nĩ maumĩrire, na nĩ maheni mũno. Ta rĩu niĩ ndarĩ kũrĩa kwa DC, andũ arĩa marĩ kuo matiakinyĩte 100. Makauga andũ 500 ma kĩndũ nĩ maikirie kura cia gũ support Rigathĩ athiĩ, na nĩ maheni icio. No anga kura iria andũ a gwa KK obici moire cia andũ marĩtwa ma andũ a basarĩ makĩihũria fomu icio, tondũ nĩ tũrenda fomu icio 700 kũratuĩka andũ a Moro maihũririe, no twende gũciona na tuone details cia andũ acio, tondũ nĩ maheni matheri. Na Rigathĩ ndekuona kĩhoto, no oneire kĩhoto Senate kana igoti, tondũ mbunge ũrĩa ndathima nĩ mĩkora mĩtheri ĩhetwo mbia ĩmwambe. Thengiũ mũno. Na hihi ngĩaranĩria na mũikari ũngĩ o wa gũkũ, korwo ũgĩkĩanjia na marĩtwa maku, twĩre hihi we nĩ ũrona mũthenya wa ũmũthĩ ta Rigathĩ wa Gachagua egũkorwo akĩhonokio nĩ ambunge, kana hihi nĩ egũkorwo akĩinũka, na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka nĩ ũrona ta wĩna waragania? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Karanja wa Kamau, ndĩ mũikari wa gũkũ Moro. Mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ mbunge tũtirona wĩ mũtaratara mwega, nĩ tondũ twacũthĩrĩria nĩ tũrona marauga public participation yarĩ njega, no ithuĩ kũringana na ithuĩ, tondũ nĩ tuonire andũ moka twerirwo gũtirĩ bomu, tũracokire kũigua kwĩna andũ 1000 macainĩte. Rĩu no tuge mũtaratara ũcio ti mwega, na no tũhoe ona mbunge ya mũhagũra, Senate ndĩkamũhagũre, na igoti rĩtĩkĩre gũkindĩra mũthuri ũcio nĩgetha athiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra, nĩ tondũ tũtirĩ na mũthuri ũngĩ. Thank you mno. Na hihi nĩ ũndũ wa gender equality, labda mama karibia tu tuambie, unaona kama leo Rigathi ataenda nyumbani ama ataponea ukiangalia pale? Kwa majina naitwa Florence, mimi ni mkaaji wa Molo. Kwa kusema ukweli, wananchi sisi tulipendelea Gachagua asiendelee kukua naibu, wafanye kazi mpaka wakati ile kipindi tuliwachagulia iishe, kwa sababu kama ni makosa alikosa na aliomba msamaha. Hakuna mtu ako kwa hiyo ofisi mkamilifu, kila mtu ako mkamilifu, na hatutaweza kutoa dereva tuache makanga. Kama ni hivyo, dereva aende, makanga afanye nini? Waende wote, waende tu wote. Asante sana, thengio mũno. Acio nĩ aikari a mwena wa Kiplet magĩkĩheana uge wao kana magĩkĩheana mawoni mao ndereti-inĩ ĩgiĩ kũhagũra mũnini wa president nĩwe Rigathĩ wa Gachagua. No tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndereti ĩno, na no tũgũthiĩ na mbere ona kũmenyithia mwĩroreri wa Inoro TV ũrĩa maũndũ megũkorwo mahana kuma gũkũ Kipleft, mwena wa Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.